O mwaka airetu ngiri 13 ni matigaga cukuru thutha wa kuoha nda kuringana na riboti ya mwaka wa 2014 iria igaga riboti utari wa andu na ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ ũmwe harĩ airetu 5 ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia 19 akoragwo ohete nda kana agakorwo arĩkĩtie kũheo mwana. Andũ a hakuhĩ na ciana ici kaingĩ a bamĩrĩ na maita maingĩ anake kana athuri marenda kwĩhotanĩra ngoro-inĩ ya tũirĩtu tũtũ nĩo makinyaga ha gũtũhenereria kana gũtũnyita kĩa hinya na gũtũma mĩtũrĩre yao yoe mwerekera mwerũ woreri. Rĩrĩa tũirĩtu tũtũ twaga kũnyitĩrĩrwo nĩrĩo tũingĩ tũremagwo gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa the WHO rũkiuga ũma wĩna ruo nĩ atĩ tũthutũkanagio, tũgatuĩrwo cira kana tũgatiganĩrio moko-inĩ ma andũ a gũtũnyarira ona makĩria. No na gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ maitho matetĩkĩraga kuona ciana ta ici cikĩũrĩra thĩ magatambũrũkia guoko gwa kũmathara ũgwati-inĩ. Airĩtu aya makaigwo nyũmba-inĩ cia kũmenyererwo marĩ aritũ kana marĩ na ciana ciao na makarũgamĩrĩrwo gũtwarithia na mbere mathomo mao. Waraganu-inĩ wa kaunti ya Kajiado nĩ cukuru wa airĩtu wa Greenland. Tũirĩtu tũgereirio ruo-inĩ rwa kũruithio kĩa hinya na kũhikithio kĩa hinya nĩtuo twarĩ kĩhumo gĩa cukuru ĩno mwaka-inĩ wa 2014 na thutha wa mĩaka 4 mĩeke ĩgĩthondekwo ya gũthomithia tũirĩtu tuohete nda na tũngĩ tũrĩkĩtio kũheo ciana. Most of them ugakora rĩu morũraga na twana twao gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩteithia. Rĩu nĩguo twecirĩrie tũkĩanjia kũma sort out tukĩmoria we ũngĩona cukuru rĩ no ũcoke cukuru. Arĩa aingĩ makĩnjĩra mamu ngĩona another chance I can go back to school. Arutwo aya moyagwo kuma kaunti itiganĩte. Twĩna airĩtu a kuma Meru, Embu, Tana River, Moyale, Nairobi. Nairobi nĩyo aingĩ biũ. The biggest number is from Nairobi, Kajiado, Kiambu. Koguo we enroll them from all over the country. Tukoretwo na airĩtu 110 right now na around 85 ni teen mothers. Yeah. Gũkũ muoroto nĩ ũmwe, kũrangĩrĩria thĩ marĩa mahĩtũkĩte na gũthondeka mũtũrĩre wa rũciũ. Na nĩkĩo mũrutani atanaheo wĩra gũkũ amenyithagio ahũthĩre mĩario ya gwaka no ti gwakũra ngoro na mĩcirĩrie ya airĩtu aya. Nĩguo rĩrĩa mararia nao kana rĩrĩa mara interact nao magakorwo makimenya ti ciana cia kawaida. It's a group, a special of group girls arĩa mahotete kwĩtũkĩra maũndũ maritũ mũno mũtũrĩre-inĩ na nĩ marenda to be handled with care. Mũirĩtu ũyũ ngũmwĩta Wahĩto no tirĩo rĩtwa rĩake. Thutha wa gũikara mũciĩ mwaka ũmwe agĩa mwana atagũthiĩ thukuru nĩrĩo atũnganire na mũndũ wa wendi mwega. Agĩtwara mwana wake nyũmba-inĩ ya kũmenyerera ciana cirĩ ũgwati-inĩ na akĩmũingĩria cukuru gũkũ Greenland. Akanileta, bila alinileta tukafanya shopping, sanduku, mattress, ndoo, Oxfords, hizo dictionaries, vitabu. Kuona arĩ o ihinda-inĩ rĩa kuongithia mwana wake, Wahĩto aratwĩra arutani atumia nĩ mamũteithagia kũnyihia gũcinwo nĩ iria. Mara mwingine kwa mtu alisakatuambia unachukua cabbage na press kwa nipple. Cabbage una press kwa nipple, ukipress huko kwa nipple ina stop. Agĩkenerera mweke ũyũ wa gũcoka cukuru, Wahĩto aratwĩra mwĩhoko wake nĩ gũtuĩka mũtwarithia wa ndege na atuĩke mũteithia wa airĩtu angĩ take. I'll be the first blessing to my mom. The first blessing ni atamtoa kwa slum. Amweke to an estate, amtoe kwa estate, amjengee bungalow aishingi na nimsomeshe younger sisters ule wetu. Na the same ile support nimepewa kusoma is the same pia mimi ndakuja kusupport 3 or 4 girls ama boys. Murata wake wacera na tirĩo rĩtwa rĩake
aranjĩra ona ndamenyete nĩ ohanda thutha wa kũnyitwo kĩa hinya, na ndeto cia nginyanĩrio itũũra-inĩ rĩao nĩcio ciatũmire mũciari wake amenye. Akaniambia mimi sijamaanisha hivyo, mimi nakuuliza uko na mimba juu marafiki zangu wananiambia uko na mimba, so mimi sijui anything kuhusu wewe. Juu mimi najuanga wewe ni mzuri, wewe una boyfriend, unakwanga tu mtoto wangu, tunakwanga tu nawe kwa nyumba. O nginya mũthenya ũmwe magĩthiĩ thibitarĩ kĩa hinya. Hiyo siku ndo nilijua niko na mimba. Lakini nililia, hata nilisikia kuchizi. Akisikia nika nimerukwa na akili. Nilichoka, nikachoka na hii maisha. Nikasema mimi ni mtoto, nikuwe na mtoto. Watu watanionaje huko nje nikilea mtoto na mimi ni mtoto. Mũthenya wa gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wake aratwĩra nĩ rĩrĩa mũndũ wa wendi mwega amũcokirie cukuru thutha wa gũikara mũciĩ mĩaka 2 akĩrera mwana wake. Mweke ũyũ nĩ ũrirũkĩtie merirĩria make ma gũtuĩka wakiri. Nataka work smart, nipate nikuwe lawyer, na bado nataka kuwa business lady, na pia mimi nilipromise hati yangu nitafungua shelter na nipe wasichana kitu wanataka niwafundishe. Nake Wangari na tirio rĩtwa rĩake akanjĩra itua rĩrĩa rĩega atuire thutha wa kũgĩa mwana mĩeri 9 mĩhĩtũku nĩ gwĩtĩkĩra gũcoka cukuru. Nasikia vizuri sana kwa shule sababu nige choose kwenda ushago, sigewahi kanyaga hata shule, sigewahi hata ona mlango wa shule hivi. Merirĩria make nĩ gũtuĩka mũtungati wa arwaru, akiuga gũtirũka ti kũgũa. Niko na careers 3, bado sija decide bado ni gani. Either secretary ama air hostess ama nurse. Kũringana na arũgamĩrĩri cukuru ĩno, kũrĩ na makĩria ma airĩtu 300 mohete nda na marĩ na ciana arĩa metereire kũheo mweke cukuru-inĩ ĩno, no ũhoti ũgakundera wa kũmoya. Tũngĩhota kuona andũ makũrũgama na ithuĩ ona korwo no gũthomithia mwana ũmwe, tuonaga it's a big privilege that yoka mwena witũ. More to that, ona tũngĩhota kuona irio cia kũmahe gũkũ, nĩ tũmetaga magoka gũthoma, tũkauga nĩ tũgũstruggle na mĩcara ya arimũ. Mahinda kwa mahinda nĩ metĩkĩragio gũthiĩ kuona ciana ciao kana makareherwo gũcigeithia. O ta ũrĩa muoroto wa thukuru ũyũ ugĩte atĩ maratongoria atongoria, ũguo nĩ kuga atĩ matanya mao nĩ atĩ irathi ici nĩ ikwarahũra iroto iria ciahanĩte ta ciarangĩrĩrio thĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cukuru wa Greenland, kaunti ya Kajiado, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.